Wow. So karibu sana mwirori wa Farodhi wa Thayo TV. Na muthenya special tumana Pastor Gitahi oro riu akorauma na ni njui litarone twikorwo na kambuni ya Golden Dream toko tukiaria maigano na megie project yao njeru ende kwa ihinda riri geithika hwaina wa umuthi guku Kenya ni thaa 9:45 kana thaa 10 itigitie kuota tariki 18 Wednesday August 2021. Gehoka no atidia wega, gehoka no arahuka wega, gehoka ona ni wathie toro. Hewe aragithie toro. Riu ndikire wiki guku ndina gatha. Kwa audio kani ndiciragia kwa ne ha mangu. Ndirigagwo muno afu ni mugatoreki, unaona. Mundu riu ukiri na ni mundu we wigweta ti mundu oro uguo by the way ndakurehera mundu wigweta mundu wikaine Shabiki munene Shabik time by the way ndio gende mahaya kamweke tondu ne ndakiri na Shabikawa kuria ndakoragwo ne mui ndirigo na guko ninde mahaya time na what kire ngubagia ne ati ndeciragia ne mweru by the way nwamenya he undu ngikoo na ritwa inene mundu ekia na expectations cia ine mweru ne mutungu ne yohaga njuiri te mundu ngeijira haha na kibeti urore uguo uge na mundu wina ndienda kuga ndari mbeca i tondu mbeca of course na cionaga macio mangi no ni arani disappoint no ndi mweru reke ngwire opposite. Hi, how are you? Mambo Poa sana. Kwa mazizo Aya ni makuheo mayoke maroro guoga Farodhi kana ni matharao ethago Haki Mwari wa Gathirwa. Haki ni umwe wa Shabiki aria moikaine kuma gatene we no wagwetagwo muno no wanjiko wa njogona na bathi ni muhanda-ine really yeah on a serious note no ngiorona tani mamuhanire na wanjiko wa njogona piu na ni njigua makiuga na mwire turi ungi ainaga nyimbo iri kore munandi uriku emiko by the way na nema ni ukena ni kuhana ma celeb. I'm one of them. Ero geithia mwirori wa Farodhi wa Thayo TV kuma kuria Facebook na kuria YouTube. Okay, mwirori wa Farodhi wa Thayo TV. Hamaretwa makwa ndikaga kiuga magifande. Mothe abotire magifande by the way. Okay. Hamaretwa makwa magifande. Njitagwo Caroline Mwihaki. God. Wa Wajiko. AKA hau he Mwihaki niho haimite ritwa Haki. Yes. Okay. Tugacoka tukaingira hau he rure majui aingi majui na ritwa Haki Mwari wa Gathirwa. Ritwa Haki Mwari wa Gathirwa ri. Gathirwa ni my late grandfather. Okay. Kore riu uri uciarite my mom father. Tondu my mom ni single. No ni ritwa rimire uguo ndio kuria rimire. No wa gutuira ritwa riu kana no wa kuheira ritwa riu. Haki ngorete ngimtwo Haki. Ritwa riu ni riakwa. Ni ro ngioka gwitu gicaiurie. Kwa Mwihaki ndungiro no ungiura kwa Haki ri. Manjuire ukumoni ni wakwa. Riu Mwari wa Gathirwa no na ngikikira Mwari. Ngigituika wa Gathirwa. Ni ndece Gathirwa ni kundu. Asa. Kwa ko by the way. Ni njerirwo kuri itura ria Gatondo North. Ndikuhititie ndokuhititie no mangu no amenya ni nyingi serious ya kwe mangu ya Naikuru ndio no haha uguo koguo no uge mangu no utekuga ni ku county iriku so njerirwo county ya Kiambu itura ria Gatondo North county ya Mangu Mangu wow alright yeah wabiri gutuika Shabiki by the way ana ndieria moto kiuri ni reke ngwire Farodhi kwiragwo ni gwikora ana ndiamenyete mundu amenyaga ni urothio ugekora kaundu-ini kau adi kana undu koragwo atita Shabik anything like that kana wa kwambiriria ti ndi ngiambiriria ri muthuri nyendete muno ndi mutiite muno ni munyeki ari murata wakwa muno munyeki Sonko etaga lover boy okay hau niho ndathire ngikora ni nderete ni guthikiriria gipindi yake muno gia Shanuka na kiari na andu ingi muno hau niho ndakorire riu ngimenyana na munyeki tugithii uguo
ngikururio ngikora nä menyanire rä u na andå angä wanjikwa njugå nä my friend muno ngikora kugwetaga o ndagä nä ndä mwendete må no na nä ndä må tä te må no wanjikå rä u hau nä ho ndekorire rä u kä ndå tuge ndarä kia cukuru hau kä ndå 209 to 8 hau from there now up to now 208 yeah okay uguo wä Shabiki urakångå ra miaka almost 12 no rä u actually 12 13 rä ona ringä kå ngwä ra å Shabiki må no kä rä ndä na bata må no kumana na å Shabiki å cio rä wagunä kire nake ä ndagunä kire ti atä ndigunä kä te na ndå gä thia å buathete atä å Shabiki ndå gä korwo tarä no ndå reka ndä maå ndå ndarutaga he team twanyitanire nayo kũu ta andũ ta Martin Ndung'u wa Kamande Atriza wa Hiwa Wainaina na mũndũ wetagwo wa Bakwa Peter ngĩkũrĩa tũire andũ acio nĩ twagucanirie mũno tũkĩthiĩ tũkĩanjia kaũndũ ngĩtwo nĩ Martin Ndung'u wa Kamande akĩhe invite tũgĩthiĩ kũndũ ta children home ikoragwo harĩa Zimamani itaga Ricardo ndĩka no ĩtũire na rĩu kumania na hau rĩ ũrĩa ndonire ũrĩa Martin anyonia njĩra rĩ nĩ ndagire na idea ya gũkorwo na foundation ĩkĩĩta Haki Gathirwa Foundation no despite gũkũngũĩra ũcambiki wakwa ndĩrakũngũĩra foundation yakwa na foundation yakwa ndamĩambirie kuma 2012 nginya rĩu thaa ici. What are some of the things wĩkaga na foundation hiyo? Foundation ĩno thiaga ngĩthiĩ ngĩcemanagia na arata Ndigarũi atĩ arĩ high school etugo hivi ndĩ ndamugira ndoigĩte no kũringana na ũrĩa andĩka rĩ nikiwa sisemi arĩ hau tũtegũgweta maũndũ marĩa njĩka thĩinĩ wa foundation na Haki nĩ kahiga by the way niĩ ndĩ kahiga wĩ mũkũrũ wa mũno ai wĩ mũkũrũ ma ngai niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ yarĩ gwĩtwĩrĩra wa tondũ ndĩiguire wanjĩra kaũndũ ira ndigua hi okay sawa ko tangiuga kaũndũ kau twakamwe tũthiĩte na mbere nĩ gũkũrĩ tũnyitithanagia andũ amba ũtigane nako hau tambaige kando rĩu reke tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa foundation yakwa tondũ rĩu nĩ megũka haha mũno rĩu thĩinĩ wa foundation ĩyo ũrĩa ndambirie rĩ nĩ ndanyitĩtwo mbaru mũno nĩ father wĩho wakoragwo kũrĩa Mang'u wĩtagwo Father Gacaũ na father ũngĩ wĩtagwo Father Njaũ nĩ ndathiaga kanitha-inĩ Father Gacaũ na Father Njaũ Father Peter Njaũ Kanja rĩu nĩ ndathiaga kanitha-inĩ niĩ njokaga tondũ barothi tũtikoragwo na indo nĩgwetha twethaga ndũngĩenda gũteithia ciana icio foundation ti yakwa tondũ ndiakĩte mũciĩ no in the process nĩ njũĩ nĩ ngagĩa na mũciĩ ũcio tondũ he ũndũ twaragia na manager wĩho wa ABC Bank na ndĩ mwendete mũno nĩ supportaga mũno ĩtagwo Rosemary Kiboro rĩu nĩ ndathiaga nga request kĩrĩa wĩnakĩo either nĩ mbia irio iratũ rĩu ngũthiĩ ngacaria mũciĩ ũrĩa ngũthiĩ tũgagĩthiĩ tũkaria nao kĩrĩa marenda ndiũ gũtwara mbia njũĩ gũthiĩ okorwo nĩ ciana cirenda iratũ cia cukuru rĩ ngũthiĩ ngũre iratũ all the sizes nĩ ndathiĩ Kamũkũnji Kamũkũnji nĩ hũrĩte gĩkomba nĩ hũrĩte mũno ngĩetha nginya mataurũ kũrĩa kwa Rũirũ kwa Mirengeti ngũciona nĩ makĩnjũĩ kũu ngathiĩ ngagũra okorwo nĩ ciana ta 60 ngagũra Mirengeti ĩyo 60 nĩguo ũkĩgũra ũgathiĩ ũkagũra iratũ icio kĩrĩa marabatara so far ndingiuga ndithiĩte mĩciĩ almost mĩciĩ 5 rĩu nona rĩu ndakiumagara no nĩ wĩ fully equipped to gũthiĩ to gũthiĩ no rĩu nona ndakiumagara rĩu ngĩhana ta rĩu kũringana rĩu actually ngoragwo ngĩ celebrate birthday yakwa hĩndĩ ĩyo na ĩkaga 30th August cause rĩu nona nĩho tũrorete no nĩ nguona kana nĩ gũkorwo 30th August okay this month all right so we hakuhĩ gũthiĩ na njĩra nguhĩ ndi hakuhĩ gũthiĩ no nĩ ũndũ wa covid ĩno rĩ rĩu no njethire at least tũnini na kũringana na support rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkĩhota kũhe support nĩ ũkũheana namba tũkĩrĩkia nĩngũmahe mũndũ ũngĩenda mũthiĩ nake foundation ĩyo rĩ niĩ wĩra gũteithia nĩ wendete na kũringana rĩu support mũndũ ũrĩa ũkĩhota gũgũthi support niĩ ndĩrĩa nĩ wanjĩra njĩra iratũ harĩa ũkũnjĩra nĩ ngũira wanjĩra nĩ wĩna nguo nĩ ngũira actually ona itokĩte rĩ nĩ he bata twachatagi nake ona gũkũ andũ ake mũgwete mũno marĩtha tũgari kũhitha tondũ ndikumũgweta naona gũkorwo Turkana tondũ ndonire na ciana icio very needy na ndabangĩte nĩ ngũthiĩ no rĩu rĩ kũringana rĩu
Ugo hakito haki na njira nguhi. Hakito atie kuona kairitu tukena to dread no ni mundu ni mundu wina kioneki yani doimire okay do reherera Shabik fully that one I can confirm but ti Shabik tu wa kawaida ni Shabik wokire na kiguneka na njira ya kuthondeka fa actually tuwe wa benefitire mwene no wa create a foundation ya gukenia Ngai. How did you came to leave the country ati ugitweka riu Kenya ni ya kunogia na waruta wira uriku nigetha uthie? Ndiye ngioka kuga ni daima Kenya ri actually ndiamenya ni ngoima no ndatũrĩte ndĩrĩirie ngaiga nĩ ngathie na bũrũri ũrĩa ndĩraga my mom kaingĩ mũno ngĩmwĩra ndingĩthiĩ mabũrũri nĩ njiguaga sorry to say tondũ mũndũ agĩthiaga gwetha nĩ ndoigĩrĩire my mom ndingiuma bũrũri ingĩheo wĩra wothe ndingiuma Kenya thiĩ tuge Dubai Qatar Saudi no bũrũri ũrĩa ndatũire ndĩrirĩirie nĩ rĩu wĩtagwo wale specific Nida my mom tondo before ni ndona my cousins ni mathiite no ru nona ni urona ni kundu kwegai no ngira my mom ni ingikoima ri ndingiri bururi ungi ndire kuruta Afghan finally ni agĩũkire nĩ gĩkĩ aigo rĩa ramerenga Afghan to na amenya ũrĩa kũhana rĩu ngagenda kũgweta mũno ũgĩgire Afghan ugo no go tukimita tutirikagia ri yothe ndũgĩtindo nĩ inene mũno kũrĩ ici no wage kũrĩkia ndũkorio ciũria no thũgũkũria so Kenya wekaga atĩ nĩgetha ũthiĩ before nyumĩte Kenya ndarĩ na wĩra wa cyber harĩa Kasarani gicoka ndarĩkania na wĩra wa cyber ndarĩ mwendio wa njohi Ngai ona tũrĩa honoku na rũthario atĩ warĩ mwendia wake wa njohi wendagia ku o harĩa Kasarani harĩa he gwitũ ĩkoragwo Kasarani Arcade how no holu twakĩrutagira who introduced you kwendia njohi ndaekorire na mutumia ũngĩ weta my neighbor niwe wanyonirie wĩra ũcio na nĩ mwĩra mwega mũno bũrũri tondũ rĩrĩ bata nĩ mũtu ndoga kũgathĩrĩria wĩra wa njohi haha atĩ nĩ mwega na nĩ tũĩ bata nĩ mũtu asa njohi rĩ inyuagwo nĩ andũ arĩkĩ namenya kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkendifendi ũgũthiĩ kĩndũ ũngĩndifendi I have a reason ndũkanoige njohi kwĩragwo nĩ kanua kanyuaga ti ngoro no kwa muhonoku no gaka niko gekunywa njohi so ngoro gwikara iri honoku no anyua ni kanua gaku no ti mwene ngoro wanyua ti mwene ngoro ya tigwo iri honoku koguo wira ni wira boka ni boka wira to wira mwiroreri wira to wira no korwo kũrĩa makĩwa kazi ni kazi no rĩu wĩra to wĩra gũkũ tũtingĩra andũ manyue njohi kana mendie njohi tondũ mũthingi witũ tio onawe rĩu mũthĩ kendie kũingĩra hau kenjeherere hau tondũ nĩ ndĩrona Jerry wa Gathuri nĩakwambia wiki ya mahiga ndagaikie mũno kenjeherere hau kendĩtue topic iyo yathirĩra hau rĩu rĩ so ũgĩtua itua rĩa kuma gũkũ after kuona maica maku matirathĩ wega kana asa mũndũ ndaimaga atĩ nĩ kuona maica matirathiĩ wega kwĩragwo ũtathiĩga igaga no nyina ũĩ kũruga bũrũri ona mũthĩ ũngĩigua nĩ ũgũthiĩ kũndũ ta just ona kũu US Canada wherever ona wĩna wĩra gũkũ nĩ ũkuga ya reke thiĩ ũkone tu na kũu kũkagwo kũhana atĩa I have an experience tondũ wanathiĩ kũu rĩ nĩ ũkoragwo yani nĩ kũmeet different people mũgagĩkorwo mwĩ friends na wamenya wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ nĩ ndamenyaga ngĩthiĩ nĩ ndamenyaga wathire kũruta reason ukiuma gũkũ rĩ ũkoragwo ũkĩmenya wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ tete ithuĩ tũtiumaga gũkũ atĩ tũgathiĩ oro ũguo nĩ ũkoragwo ũkĩmenya wathiĩ kũ na wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ rĩu rĩ wathire kũruta wĩra ũrĩkũ kũrĩa kana mawĩra marĩkũ monekaga kũu mawĩra nĩ maingĩ to nginya ũgwete ũrĩa ũrarutaga no nĩ mawĩra marĩkũ hihi monekanaga kũu mawĩra nĩ maingĩ tondũ kwĩna wĩra wa tuge laundry cleaning wena departments ya food service or ni njũĩtwo nĩ ndĩrakĩrutaga na wĩciragia Kenya mawĩra macio magaga nĩkĩ atĩ mwathie na kũu mawĩra macio makonekana Kenya kĩrĩa twĩna kĩo rĩ nĩ bribe na corruption tondũ reason ũgũthiĩ baro tarĩ handũ ndikũgweta nĩ ndĩronire mũndũ apostete akaiga kwĩna wĩra ũretanĩrwo no niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ ndakomentire na ngiuga yes nĩ mwĩtanagĩra mawĩra Kenya no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici rĩ wagĩrĩirwo kũheana email barothi niĩ thaa ici ona ingĩkwenda niĩ ũkĩ-apply wĩra nĩ ona wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩ-apply nĩ through site ĩrĩa ndĩramenya nĩ genuine ukaheana email yaku mundu ucio hau niho ugwitwo wirwo ugoka muthenya muna for interview
No Kenya uthiaga mukarithio raini kuria wira vacancy ni imwe no muguthia andu ta 500 no ari uria mucagure then legi mugwethe mwiro interview yo ri ni ukuriha 500 kana 1000 bia icio ni ciorira riu eno wagithire rihara ri Afghanistan tikuto gikimigwete gutia tukimeta Afghan so no wathie ukomukirwo nu tonde bururi mugeni na ni ukuhota kumenyera kariera gaku. How long did you take kumenya kariera gaku? Thina ekenjuge ni wikaraga muno gikadapt weather yaku wazo gigithie kweheho my friend ona riua gutire weather iraku favor umete ta guku gwitu riu thaisi ona ndigwa andu magikiuga guku kwina heho ngarigwo uria maroiga tondu kuria heho ni tugiotaga na guku kemiota no gakigwa ni njega biu ndu ona ndungigikira iratu icio urekira guku ndirona wikirite ugekira kiratu kiritu kina manyoya thiini ana urigitiga kona manyoya no na buti ta iria cigikiragwo ni military ri no nginya ikire kiratu kiu ni undu wa weather riu uratura na buti ugekira buti ugwika atia so mirire yaku ri ni ngima na mucere na githeri ta guku mirire yaku ri ari kwena micere gutire kindu gutari nginya nyama nginya steak whatever everything kiku no advise mundu guthie ku kuruta wira for now riu nona thais no tigana thaisi mbere no demo advice ti kundu kuru ni kundu kuru gutire tuma challenges ta turia tuonekana hi Arabia na Qatar no for one it's a military base guheana example ta haria kahawa garrison area kahawa ni ndona ku gukona batuku iyo British Army iko hana riu ni takuguo so ukiingia huko riu ni waingira riu nona ndundu gukima kuru kila kitu ikire giothe urenda giko riu no uigue mundu akiuga atiri thaa tondu kwina haro ikithie bururi ucio no karigene bururi ucio ri ndukoragwo hana uguo tondu for me ni ndaikara ri tuge miaka 3 no ndi ndona uru waku haya good ni kiratumirio coke guku Kenya reason ya gucoka guku ri tondu maita maingi ura niandikagira wi kuria reason ya gucoka guku na ingirendire thie ugo ndoiganitie guikara kuria ndiriganitie mbeca ona kungiagira ri no tugucoka nitugucoka so urokire niki turokire tondu American president ri tondu ithu toro ni hindi turona no we wokite gatene tene ta mieri iri president wa America etagwo Joe Biden yes ni arikire kuga aga hareno onete gikirwo for so long it's now 20 years na mationete kiguni kia hareno sasa agikiuga atiriri ni ekuruta troops yake kuria tondu riu no menye ithu tukorwo ku ni undu wa troops acio koguo matire ku tutiringire wira ona riu tondu matire ku tutire wira tondu matire ku acio nio matumaga andu mathie nio matumaga tukorwo twi wira no riu tondu matikire kuo ri that's why you are here riu mukite andu othe ya Kenya tunyonirie kugirwo kuri angi makuamite nie nguga kuringana na kuria ndirari Afghani ni nene tondu nie ndikio kukungi riu njui nie kuria ndirarutagira wira ni kwa ndio utagira base yo ni toinokire toiriro notice yo tohiro kindo May by June 15 hapo ni toimete igothe so ni riu aya ngimego kuru kuria guthukite ni kuria Kabul acio dio horo wao tondu riu kuringana kambuni ria mutwarite na riu wonde gwakianireirwo ri nona itu ni age turutire gitoto kiinuka ithu tugikiinuka ndio ni kumaka nyuma surprise ndaigwa kwina Kenya bado meko ni ndarigwo how dio tondu ni ndu ndiki mathite na kambuni iriko no dio no njigua kuri maruta outside the base Kaburu ikoro yeja ni marutagira nja ti ate ndigucia ni kuri base thini no ni marija aingi mathia gukoro maraikara outsiders ugwcia magithite uguo mukoragwo a Kenya taigana uguo he approximate aria maruta wira kuri Afghanistan so many atigia ngiri ta ithathatu umenye Kenya ni kwagire mawira othe mathiete gucaria wira tuthiete gwetha okay ndake no jokie ngatho muno ni andu ingi muno nyonete the followers ingi muno na friends ingi ni nyonete muno ingi makini request Facebook makinjuri are you safe wokite gatene we ni mamenya I'm very safe na ni vengi muno kuri acio the mari concern so what happens hindi ria gwatuika ati Biden ni areheririe
kiria kuria so niki kira happen ile turithu turonirio ndege andu makiura turaigwa president wanyu ni ora kumbe wewe urite mbere ya president ugiki no nemo kwanza ni gucokia tondu riu ri kuringana na ni ndagitharire gabere riu no nemo ni gucokia no nduri na arata mura communicate na hia naku in Kabul aria njui some of them eguku ana he mwanake mwe twathomaga nake arari Kabul ni mwanake tuge uguo ana turaragia nake ri ndiramuhurire thimu no we eguku ni ndamurie kana we ni mainukire we eguku so ru areme kundio na ndire mundu njuri urio iko no ngoro itamoe kwagira ni ugucoka of course I will go back guy okay no gukiagira anytime soon very soon aturajira baire rirabe ni gucokia jeshi icio no gutisha ratisha very soon ito gucoka unginoira guku ndungiruta Kenya ri tutiuga tutingiruta wameneire Kenya ki tondu ni nginya tarumena na reke kwiragwo mburia na cuna munyu nditiga gucuna ringi ni thia na mbere gucuna hota kuona biria tondu ni urora biria ni ukiheo nona nduragie cihutie wewe ugiuka ike maundu maku ucoke uthio gethe ringi Kenya ri reke tuge no urute no for now ri ketombe tuicirie ndoru kuhana uguo ni gukiamba wethethe kawira guku kiruta rute I'm not sure about here so you have money to maintain you until jeshi until Biden is ire gucokia jeshi did you for one thing you have to understand besa sira gwatirire no ndikuga uguo kwira gwatirire besa ciana wanarutari ticoka riu gukorwo gika no ukorwo wina ka investment winako kana kawira winako wigite kawira kaure menyane karaikio no ko ni 10 no ti ati uthio akuruta 10 ni guteithia at least urokorwo ni nyumba ke nethi okay approximately muri bia ta cigana uguo onako not exact ire jagira ha that a secret ni ungiatwira atiriri kuma 30 nginya 200 no magana meri ni mega nikio taretha wira kiambe hura ke by the way okay tondu ndungikikora atiriri kiri hutha atira wina tamaa ya gucoka kundu ta kundu gikorwo wina tamaa guo kire kiratuma uga mbara ino thirange ucoke ngarigwo atiriri wina tamaa it's a nice country ni bururi mwega mataru ni ndiwe na hakini can I mention your age you can so you are 32 years right miaka 32 hakire wacoka na kukaruta muthuriku reke ngwire barothi thiko ici turetha riu ni no njuge ugwetha muthuri no ukorwo wibangite ti ati no nginya thiko ici mwire tu renda gukorwo wibangite athuri aria twina ori matirenda gugio no marenda no ko ni muhiki haru ndirarira my friend ungi turarutaga nake ni agiukite gabere gakwa aranjiria ati arenge maris ni ndirathekire kana thata yako asa ne jama azirie nima karo hare ni riu nginyite njethera mama wina kindu kada nigo aranjiria ne ndirathekire muno aziria ndenda onoko ni mama ugukinjiga ugu ndamuria reason guko ni kumire muno riu nona riu nani ri ni njethe onoko ni ngakiona ucio muthuri ayuke akinjoe ri at what age 32 you are by the way that the two ri we mucerere mundu wa ngai I'm not late kwira gwatiriri kuyumiriri tu wina mbia njugaga atiriri barothi kihiko kana gweka maundu mothe tikigerio twikaga ati ni ukaheo certificate in life mundu ingiraga bathi kuringana hari renda kumutwara ndukanategerane na mundu no reason ndukanategerane ati na mundu ati tondu mundu uyu ri all my classmates ukiuga ri tondu mana o some are married ugetiga gwetetera no niguo ndakura ati nduhaicaga bathi irathie Murang'a ukaingira na bathi ya Murang'a ni kuri tofauti ya mundu wina mbeca na mundu utari muiretu wina mbia na muiretu utari na munyite wega haha kuri tofauti ya muiretu wina mbia na muiretu utari muiretu wina mbia ni akona kamwitio kanina niko wina ko haki and then number 2 be approachable tondu riri aiko waragirio mundu au text hi ugacokia after 1 year ri ti hi tu be approachable jeshi guku ndi na andu na jeshi ni gite mbeca ti ututhukiria ritwa reke ngurute mistake
ni ndukarege tutire mbia mundu ndaigae na mbia tuga atire no ukorwo nacio no ni ndikuga ndina icio mbia nyingi na tutikuga nduri tutikuga ndina tutikuga ndina cio tondu kana bate tu agite gukuthiite wina indo but you see ni ukiona arume ana some of them maybe ne matwetigagira I don't know era mwitio Muthungu muiro wa kahu you die you got 32 years you are late my dear sister kubali you are late hello hakire kegwire na nigukwira point blank you are seriously joking tondu ureciria guthii Afghanistan urenda gucoka kuo you are 32 years are you dating iyo tukumekira in quote kotire kendo ni urajirite hatiri kabande mwire ma I don't know ino ni in quote eho Agiti autoendia. Oh, he's there. Afghanistan kana Kenya. Huko. Umwona wa Afghanistan after 3 years. Of course. Kwanza reke demuone. There is a friend of mine athire dikana thia Saudi Arabia. Hekada makoragwo nayo. Akijira ndirathio mieri 3 tu. Irabidi rukada understand. I mean, ndimwire tu ni akijira. Tulielewana nilimwambia naenda 2-3 years alafu nikam. Miaka 3 nikugoje. You have to. Oh, no koruno uri hea gia kuria nikio wathie gucaria. True loves wait. True loves what? Wait. Ni no korio we wathie kugira indo we roka kunjiga. I mean in terms of when uri haga nyumba no uri guraga irio. Miaka 3 wathi gwetha ki? And I'm the provider. Thina wa Kenyans ni uguo. Ru bonaga uguo ati tondu ri ndathi miaka iyo ne 3 ukona kaitu ikarire muno no ukarigano haria ngaigite niho tugakorwo hindi iyo ri God's time is the best niho tugakorwo ikahinda kau gakinya athire the other day na thina wa Kenyans ni thina ni uguo tondu matielewaga wewe umwe wao no anjia kuni direct you I'm one of them dikire mo Afghani ndirio mo Kenya Etago Haki Mwari wa Gathirwa na wakina ndari nyama ti nyingi uguo aba ithio na timwe ukaba but anyway so you're dating yes na me he andu ahingiriria no ne kuyugithia areyugithia kainde mwire mane arahuteirie I'm trying to avoid those arageria ku avoid hena thimu ingi uhoragirwo no uhorerwo thimu ingi my friend watakutafuta aje na haupatikani uko Afghanistan ndo ni kuni for Facebook na data tu neigwa kakara you have to follow me account yako nona heana namba mutana namba kumuri horo wa foundation leo ndaheana namba to kwali horo wa foundation Ketigana da leo ri so thank you muno ndio ushara uko wa Farothi wa Thayo TV turaina data ya ngoma haha ndiramenya mundu gwitwo Ngima Alice ekuria kwao kiria Masira kuria Nyeri na ni aguka very soon o haha ona we Shabiki tondu guku ni tukwendete na ni tugutambulite no twikuheaga chance ya guko nawe kuyaria iyo haha ukageithania no ka taitona totiro andu ingi matiro yuko Afghanistan by the way atu wengi wako wanajua so no at least ni makumenya na muno makiria makigwa ukiri safe I'm very safe yes na despite that foundation hiyo ya Haki Gathirwa ri ndina kaidia kagege guka no tukiwe ni gukoroge ngiumana kaidia kau ndina ikindenda kwanjia ya the boy child let me tell you the voice of voiceless boy child the voice of voiceless boy child yeah na ni urera matiga kuhurire deure no ne bekuhurira tute maundu mau no no menya taru tuga atiriri ni ngoragwo ndi mugambo wa mundurume ni nyendete muno gukorwo ndi mwena wa side ya boy child na nduri ndire no ndienda kuona makihinyiririo ndi kani tondu ndiretwo na four boys no mora participate ko mahinyiririo eko mara atumia matirona ri mekuo no riu ri ndienda kumahura ni nyenda kumacokia na nyumba na ndienda ni thoire muno kuona mwana mwana wa kahia kihinyiririo ndi kani tondu ndiretwo na the boy Dena mwana kahenire ri ugiuka mundu akwire kiundu yani tuge niwe Farothi mundu agukia kwire kaundu gatigo gukenia uhandu uci undu ucio na mundu ri niwe hinyagiriria kiundu kiu gigakuria muno na you see like now ni ona uria andu matwikire boy child mareruta ginya muwe muno reason ni depression
nyoraga mundu wa gucia maundu mau nake koguo ri etogere gucokia mwana wa kahina mucie mwana wa kahina nginya age iriku it doesn't matter the age no when tuge wagia na edi ni kuko na 12 na mwana ucio na miaka 12 ringi ni muhinyirireku ringi kuria ikaraga you see kwena mundu muthuri wena miaka ona 40 tondu wari uhoro wa boy child ri I think in our country twina mathina maingi ma boy child tondu ona nginya uria marakua magietha kiria extraordinary DJ Floyd ndio unaona so mwana akahia kiri na bara nyingi ro thina ni riri ni gukira ndoi kwiyuturura you do go share maundu ma kuhurana na gukira kwa mwana wake nigetha ateithike tuone uria tungimateithia matige gukira tuthie kuona maundu ma mothe turona magithie othe tugukihikio ni ona tukiugaga we still need them society ni ramabatara muno okay ucio taguo Haki Mwari wa Gathirwa kuma kuri Afghanistan no rigwa kiri Kenya tondu kuria kwao president yora nao maroigire na ithuire katore no ni gucokereria ni juthayo ni gucoka but if problem ni guisolve on super powers me gutwira uria marenda the meantime gukorwo urio within ni ndirio guko ikinya ni ndakiona mundu ni ngakwira ikinya ni guthi ni ngakwira okay gwakinya ni kuona mundu ni akoiga gwakinya ni guthie ona uhikini agatwitira so thank you muno makiria Haki Mwari wa Gathirwa it was nice meeting you tutie tuona actually tutie tuona watigire ndi radio ni no nirakorie ni ndoimire so no nginya gira kuheire that opportunity tondu wakiri Shabiki wakwa nginya uri kuria diaspora so kwera mashabiki a diaspora there ni challenges iri kumugeragira kuria by the way ni hakwa ndigua ni ngoragwo ngiface any challenge no rukuringana na kurigana kuri uri challenges ni nyingi tondu riu ri kwa mundu ringi wira wa nyumba ni akorana na challenges cio iramenyeria mundu ageragira kuraringana na kuri uri so ni ndi challenges yao no ukimera atire kuringana hari uri wiyumiriria despite na wiyumia tutoragio ni kwiyumia thank you so much and God bless you. Amen. No kwenda kwaria na Haki Mwari wa Gathirwa na thimu ndimwire uria mugwika no kwenda ndimuhe na mbere mukuhura aiko we huna ni kwenda kwaria na Haki Mwari wa Gathirwa oya namba eno 0798 008 008 kamwire ndimwirite aheane yake ndenda warie nake 1 on 1 kegwikirire namba iyo haha umuhurire warie nake 1 on 1 umugeithie boy child faster take opportunity comes once so 0798008008 ni usevire namba uhure immediately nigetha warie na Haki Mwari wa Gathirwa Jabi Jabi wa Jikuya aiga wego kwa nayo getwo ni barothi utuhe karugano ngi mundu ngi correspond agire ni muthongo muiro waka Hyundai okay anyway 0798008008 kuda ikai nigetha mundu akorwo wa save na beo nigetha ona ungenda kuhura na WhatsApp call is very much okay no tuire wiko by the way ndatari mundu utaru gwiko hena kiria boy child uragua fio kuringana uria na madam tu atuire acaragia tayo ri tumumiririe tumwire no ahure tiguo tuigwe kana auma twi hamwe tiguo riu ni makihura guthe ni momokai wewe Farothi yes we mwega niye njagirite muno ucio ni Samu wa Samteke kuma o mwena wa Nyaikuru aria na mwori wa ithe witu Haki yes ami mwathani agocwo akumio muno ni undu uria wangenia ni ndona ati Afghanistan ati ni uragiukire o wega yes wakeri ni wa ndirakuhoyagira muno Ngai ona ari uthi wone muthungu na kuu tondu ni ugitutangite muno ithio Mashabiki baithe tukuhoire muno ni warire ni ndeciragia ndagigikira mundu uria twahoyagira muno niwe na wanjohi riu wanjohi ningi agigithia gigutiga na ni twagigikihoyaga hi mugikorwo hamwe mugikia ningi kiiguana
Riu niere wa mbere ri mwaka uyu ri. Muhoya ihoya inene muno ri. Ona ari ukione muthuri na ni ngacokia ngatho. Riu ngwendaga ngurie atiri to ni ugikoragwo kuri uguo Afghanistan. Kou ni kuri indo ta mbembe na waru kana hi kou maica mahiana atia. Na kia muico biu ri. Ni guthiagwo mugithi to ni wi Kenya ni nju nwendete mugithi ano. Tukwaranĩria inyuĩ. Thank you. Sabi wa samtegiria. Ndari atiga kũrana thimũ kũrĩ ndarĩkagia. Ndarĩkagia. No nginya ore. Gatũiguo ngĩ haha. Hello. Yai. Hello? Kwaro atia? Wĩtagwo atia? Tawo Michael. Michael ndũkĩananĩire hanini? Tawo Michael. Aria na Haki. Haki. Yes, Michael. Kwaro watu ya? Kwega mũno. Wakomemera. Niĩ ndithũire mũndũ, kwanja boy child ndĩmwendete mũno, gũtirĩ mũndũ ũthũire. Nani kĩo rakĩra kuga atĩ kwĩna vacancy. Turet. Rĩu nĩ Blue TV open ina search. Blue TV ona wahingũrĩra rĩ. Kama itapea well and good. Nĩ ndo tũingĩrĩria bataire kuga andũ ma apply. Ndire mũndũ hingĩrĩirie. Koguo tuyumĩrie. Ndire ũigĩire application. Atĩrĩrĩ ngũrie. Nĩ ũkũhotana na mũndũ wĩna thimũ ya Galaxy S7 Edge. Kĩroma nake tondũ rĩ. Nĩ kwanyũkania no kũgeria hotaga kĩrore ũhoro wa mbia mũno. Okay, thank you mũno. Asante sana. Alright, tuiguo ngĩ. We wĩ mwega? Ega wathiĩ na kwe. Haya 0798008008 0798008008 Michael Alero ni araconoka ekwenda kwiaria ariganirwo ni urekwenda kuga ni ameria ciugo we mwega hello kwero atia na orwe yes aria na Haki okay Haki yes kwega muno na orwe utawa mainada no akeno okay Tũkwarĩtie na ndagĩka ingĩ. Nĩ ndarikania ũkũhũrĩire thimũ. Ndacoka o wega. Na nĩ ndaitithĩkire. Okay. Mũtumia ũcio ti mũũru mũno. Twacokia ngatho. Thengiũ mũno. Okay, thank you Danny. Danny ekwenda gũkũigua ro rĩngĩ na muma nake. Nĩ ekũhũrĩire thimũ. Aya, heana marahũra na WhatsApp call. Hi. Hello, Farodhi. Jambo. Muriega na Haki? Kwega Twagĩrĩte mũno. Haki ũhoro waku? Kwega mũno. Njĩtagwo Lucy Esther kana Wanjirũ wa Bakari, mama Raigucu. Yes, wa Raigucu, we mwana ũrĩkũ wa Kenya kana we diaspora? Ndĩ Bahrain. Hayo we Bahrain. Wow. Aria na mũrataguo haha. Rĩu Haki nĩ ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgũcokia bũrũri witũ wa Kenya wĩna thayũ. Thank you. Na nĩ tũrakũhoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũronire kwahana ta gwathũka mũno no tũrakĩhoyagĩra na acio angĩ ona tũtoĩ na marĩtwa. Okay, thank you. Rĩu tũgĩcokera hangĩ ha mũndũ rĩu hau reke tuge ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ. The appointed time ya kinya ni ukuona mundu uria wi waku we wi nake aca andu no ngiruta mataro na nginya we urabatara guteithia reke njuge atiriri macako bathi ni mwehaniriro abehere ugucoke abehere riu nani njoke irima. Okay, thank you muno makiria. Thank you muno Farodhi, nĩ ndĩmwendete muno. God bless you. Rathimo na wĩũmĩrĩrie. Asante. Hi. Kwero atia? Hello. Yes, how are you? We.
icio ngani ali coko ngwiciria toro riu ri katukinya hau mundu gwitwo Haki thimu ni nyingi muno ndungihota kithori no wa muico tu hello na uma wa muico na no warenga ngwici ni kumaka ye kwori na mundu mwa wa muico tu turikie ona ihenya muno 0798 haya ali na fortune wa weru kwero atia yes Kwero atia kwega muno andi la kauru yes akwirorera my friend how ali nake Haki kwero atia kwega muno fortune kenete ni uguo umekite a step we kuria twahaciraga nawe tumite kuraya muno nawe na nĩngenaga rĩrĩa mũratekũmĩka a step ahead nĩguo otoguo Farothi amĩkĩte a step ahead nĩguo tũgakenera ũndũ ũcio na tũkahoya Ngai twenderee kũmĩka step ahead ũguo tũthiĩte rĩ tũthiĩte wega biũ na tũkanyitanĩrĩra na tũgacokeria ngatho Farothi nĩguo arokire na kaũndũ kangĩteithia mabani na arata tondũ he andũ aingĩ megũteithĩka through ye na he andũ megũteithĩka through ũguo arehwo hau ũguo kweli rĩu kaũndũ kau nĩ kega mũno atĩ tũngĩteithania rĩ nĩ tũkũmĩka yani ndikahoya rũciũ na ndũkahoya rũciũ na Farothi ndakahoya rũciũ tũngĩthiĩ handũ tũhurũke ũguo twĩtie nyama rĩ ndĩkauga nĩ ningũgũra inyuĩ mũrĩe koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũguo aramũcokirie Kenya ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũronire andũ aingĩ mena kũrĩa ũguo maũndũ marĩa maragerera thank you Fortune Waweru no ũraruta biacara no ndĩraruta biacara na nĩ okũka hau ũguo wekaga atĩa Fortune ndũĩ no kahinda kega ga kuga ũrĩa wĩkaga njĩkaga branding and design brandaga nguo maĩ ũngĩenda mahudis ona nĩ ngũbrandeire mahudis ciothe nĩ njĩkaga branding and design koguo ona no ngacokia ngatho rĩrĩa ngoka hau ũguo by the ndiroreire station ĩno yaku maita rĩu matatũ na ndakena ũmũthĩ ndona atĩ he move ũramake he impact ũramake thĩinĩ wa society thank you so much my brother na wĩre Haki atĩrĩrĩ Samari are Junction nĩ ngũgũra nyama nĩ wĩra nyumĩte good bas atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngũmwĩra no ndoĩ kũndũ okire igwo Kariũbangi anjĩrage atĩ gũkũ hana kũiywo aca ndangĩiywo nĩ ngũmwĩrĩra Junction ngũgũra nyama sawa asante ngwĩciria Haki rĩ hena kĩndũ kĩmwe ngwenda kũhe macambĩki ihinda rĩa kwĩyaria angĩkorwo nĩ ũrutaga biacara wĩ cambĩki na no wende kamweke ga gũka haha wĩyarie ũguo wĩta cambĩki ũguo ndakũrehe haha angĩkorwo nĩ ũrutaga biacara waremwo nĩ kwĩyendia rĩu nitakusaidia aje woka haha tau Haki thĩinĩ na foundation ndendo hene namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ kwenda macambĩki kĩrathimo kĩrĩa kĩnene nĩ kũrekereria ũguo no kono igana kana nĩ magana merĩ rĩa tũheane namba ya mũndũ gwĩtwo Haki ngũhopu ndũrĩ ya mbeca cia foundation yake tondũ ũkũhe mwaki ũkoragwo ũrĩ mũritũ na mwaki ũtahoraga nĩ mũndũ ũrĩ ya kĩndũ gĩothe gĩa gũteithio na nĩkĩo ona ndiendaga ona gũtwara ibia nyendaga gũtwara kĩndũ ũgũrĩte ũgatigĩra andũ acio tũhe namba yaku ya thimũ ndĩmekĩrĩre haha na producer nĩ akũnjĩkĩrĩra kũrĩa YouTube ngũheana ya Safaricom 0714 just a minute 0714 444 183 0714 344 183 ikuruta rĩtwa rĩrĩkũ ikuruta Caroline M Wanjiko iyo nĩ namba ya Haki Mwari wa Gathirwa no ikuruta Caroline M Wanjiko sawa rĩu ona waikio no ko nĩ igana kana nĩ magana merĩ cigũkorwo igĩteithia ugakorwo ũgĩcitwara kũ hĩndĩ ya birthday yaku no ndeciria gũkuma thutha tumweri cigana mũthĩ 15 18 mũthĩ 18 ndakorwo ndahota gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mang'u ndakorwo ndacokanĩrĩria indo ũguo rĩ ndahota gũkorwo ngĩthiĩ Mang'u kũrĩa Mang'u kwĩna kĩ Mang'u ward kwĩna home ĩkũ no wende tũgakumagaria twakwa gũkũ Kenya ndingĩthũra Caroline M Wanjiko nĩguo kũruta 0714 344 183 thengio mũndũ gwĩtwo Njeri wa
agathuri no ni postera hau mwena MC Mujugo na Mwangi Kamiri. Ino ni platform njega by the way ya kuyendia kibiashara ona kuri mashabiki niraheana opportunity tondu ninde mwendete tumaretie raingio kuraihu ona kure radio ina ndako ona kiria Shabikao so ndigia kuheana opportunity uguo woka haha wako he kanyamu rendia ujilete hapa Jimmy Kiroherogia haria Kayole Junction no ni tondu igua kwagwetwo nyama ni fortune nikie irutorora nikie Kayole Junction gwicira ne ngubindingire Kayole Junction iyo tondu fortune uramuigua tari ngurira nyama tuire nake Kenya no riu niona ni no ya jeta rire igua kwina millionaire studio already ena bia na ithuĩ tutire oiga ni kumugurira nyama ni sawa gurira millionaire nyama tu ithuĩ turi haha tingithora nyama okoheo thiko ingi so woena mbeo ya haki umuikirio onokorwo ni igana kana magana meri kana matano kana ngiri ugukorwo teithĩtie ciana thĩinĩ wa foundation iyo yake no horo cio ni gukorwo uri mwega na ni ukurathimo tondu ni kirathimo gwika guo ti tuhu by the way ni kirathimo so ndekira namba haria na ndamapinira namba iyo hau uguo mundu ukumibatara ri producer ngwicinia mikira 0714 344 183 wewe Shabiki wothe no ugekora ha muthenya umwe ni ndiheanaga opportunity most likely every week ni ndiheanaga opportunity every week shiro azima bani wewe mwana witu twanaria na ndamiona ni ngukuhe mweke na nigetha ona uhote kwira andu nikiwikaga shiro azima mwena murata uri unge waku wa kuria Nyeri wa kuria ni moe nimendete ni ratako matuhukaga na ndimendete oguo mari ni wega uriko na shiro azima mungeithirie muno na mwire ni ngumwita na shiro azima wega ni ndirabatara guguceria ni tugucerera shiro azima ndo batara kumucerera na hau na nigetha tumu surprise ni hau akoragwo tondie ndathi na ndirange mura ni nguthi ani ndiwe ni hano njiguani na hau good sawa riu na tuguthondeka group ka WhatsApp mashabiki aya nigetha o mundu no ekuona opportunity ya guka haha na kugwo riekaga na ko nduri wira guko keari wahota kuona kigo kia muico haki turikia kigo kia muico ngwenda kwira at least aria mekuuja ri meyumirerie kuraringana na kiria urona kiria wona kiria kinini wona ri nikio giaku ithu twiguku ri tugerie kuruta wira na kio alright ikumirire wona ri iri yaku tondu ri mundu waiya na nduri mundu watunya tukageria kuri kwika budget ya gakumi kau yani maundu magithie na mbere alright ando diaspora tukirikia fiu ri ungimatara kuhuthira mbeca iria marona na kuu nigetha mundu ati he handu ungikinya uge nduracoka na kuu tondu ni urikitie guthukuma mbeca ingi kuhotithi kuiga wira guku hi nijo ngorire mburi ngigacuna munyu ucio nditigaga tameo iho no uke ni ukuiga ni gweka kaundu taruto Afghanistan kurathukire ri tondu ni kuga wi bururi wene uguo uracokire kwanyu to kwina thayo suppose ni gwathie bururi ucio wa gathayo na niguo wendete nona hetu fecora ina tu ithe tuwe gututilize wega nigetha kahota gwika kaundu goko ukuringana na uri urenda gwika project ciaku uri ugwika wibange tu na bia ciaku Jimmy Kirohe naye ni uguka haha Mr. Jimmy Kirohe thank you so much tukurekeria hau God bless you so much Shabiki tukwendete mashabiki mothe nginya ma YouTube kure gwafa uthie YouTube wethe Farothi wa Thayo TV tuma live nginya kuo na niju tukuona kuri na mashabiki na nginya ni US na UK na Germany na kuria kungi ona othe no meguka haha makagea na ihinda thank you so much and God bless you bye bye abaikara makimenyaga ndi side hustle kangi ndutaga alright ndoka kare kangi ndutaga yani ukaundu turutana mam no runo ni ndigiragia kuruta nakiona ni tugithiaga gacurui ndwarie kamukio koguo ngigibatara ri namba no iyo I will deliver wow gacuru igamukio ti wa kurinda wa guthia okay good namba yo 0714344183 thank you so much and God bless you so much thank you so much all right thank you